Kugerera mufango wa wezesha Kirinyaga, thirikari ya kaunti ikoretwo ikihura njeki kundi itiganite cia arimi a nyanya, makorobia, ngũrwe, ngũkũ na iria, na ica ikuhĩ nĩ arimi a thamaki aria riu mamũkĩrĩte irio thutha wa kuheo thamaki 240 nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga. Kuringana na ngabana WAIGURU aheanite thamaki ũndũ ũmwe na irio kũrĩ arimi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahĩmbĩria ũrĩmi ũyũ makĩyonera mbeca. Amwe aikari a kaunti ya Kirinyaga nĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria ũgũri wa thamaki. WAIGURU ongereire atĩ harĩ tabarĩra ĩno mambĩrĩirie na kũhe arĩmi aya mathomo maratathi ma kwarĩra kũrĩa mekũrĩithĩria thamaki, makĩheo thamaki cia kũrĩithia ũndũ ũmwe na irio cia mĩeri 6. The project aims at empowering the beneficiaries to make at least 1,000 shillings per day, and through Wezesha from the beginning we have so far been able to disburse 344.3 million with Kenya shillings 225.3 million supporting 619 groups in those value chains, and 119 million went to support producer organizations in dairy, avocado, tomato and poultry. Nĩ ndeto arĩmi aya makenereire na njĩra nene makiuga kũgerera ũteithio ũyũ nĩ mahotete kwambĩrĩria biacara ya ũrĩithia na wendia wa thamaki ta ũrĩa Felistas wa NDAYA atarĩria. Nĩ tũteithĩtio mũno nĩ thirikari tondũ nĩ tũrathĩnĩkaga mũno nĩ ũndũ wa kũrĩma thamaki ici. Na koguo mwaka-inĩ ũyũ mweri wa kerĩ nĩ tũraheirwo thamaki o mũrĩmi thamaki 1,000. Tũracoka o thirikari ĩyo ĩratũhe irio na nĩ yambĩte gũtũhe maratathi nĩgetha tũhote kũrĩma wega. Koguo nĩ tũgũkorwo tũkũrĩte handũ hanene kuringana na kĩo kĩa mũndũ, kuringana na thirikari tũteithĩtie. Arĩmi aya maugĩte rĩu kũgerera ũteithio wa irio nĩ mekũhota kwandandũra ũrĩmi ũyũ na matigũcoka gũtuma thabarĩ ndaya magĩetha irio cia thamaki iria irĩ na goro. Tũtũmagĩra ga space kanini na wĩna maĩ na ũcoke ũgere na irio wĩna chances kana ũndũ wa harvest kĩndũ as compared na tau mĩgũnda hĩndĩ ya kũrarĩ na riũa tũtinagetha kĩndũ no ũrĩmi wa thamaki nĩ harvest kĩndũ kĩrĩa kĩnene biũ rĩu kĩ mbere itũ nĩ thoko ya thamaki, nayo nĩ tũrateithĩrĩrio kũhĩtũkĩra thirikari-inĩ ya WAIGURU. Nĩ tũraka aggregation center kana ndũnyũ ya kwenderia thamaki, nĩ megũkorwo na freezers kũu cia kũiga thamaki ciao nĩgetha citigathũke. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa KWARAHURA.